kamwere no muingire ndu na namba yake so goko nikuo ke nguzumire cukuru wi haha Braxton School goko nikuo ndirakwiraga na no wakiona gukiri na majirani ke nguona onie majirani nigetha maingi muno wone goko ni kundu guthaka ni kundu guthaka ni itura riho ithaka itura riega kundu kwega so na wakiona ni kurime mbembe mbembe marigu kwina nginya mianga india kuonia mwanga ona mwanga agera kwamba guka arie mariguri na ambe akure mwanga uyu ambe arie riu uyu mwene ambite kuhanda uguo tondu gutiri undu aragikana migunda ina mingi ona thumu ndeciara itire nigetha hote ona kuhota gwika ati gukirima naguo ungirora wega ni ukuona irigũ rihana ikũrũ no rĩrĩ nĩ rĩakwa ti rĩanyu rĩrĩ ndĩramba kũrenga mũtanagũra so thara wĩkuo angĩkorwo wĩna ng'ombe mbembe icio na ti ngethe na ti mbembe ũguo hivi nĩ mbembe na nĩ nyũmũ ndĩrenda wone wona ũguo ngiuga ũkwamba gũka kũrĩma rĩ we ndũrorio kĩ ta ona ingĩgĩkua mbembe gũkũ ũmũthĩ marigũ nĩ maingĩ by the way nĩ kũndũ gũthaka mũno so na ũyũ nĩ mũndũ njũkire kuonia nake ũkwendaga he mũndũ njũkire kuonia haha ũkwendaga nake aronera mũndũ wao ũtarĩ gũkũ Kenya so it's a nice place we ũkwenda aria nani na nĩ gũkĩgũra gũrĩtwo he mũndũ he andũ aigana makĩgũrĩtwo hena broti around 6 na tũtigĩtie broti kĩndũ 4 so wow akorwo nĩ ũkwenda gũtirĩ na goro cia nĩ 50 by 100 na kuma super highway nĩ kilomita 3 haha kuma barabara ya rami harĩa ĩrĩ kũingĩra haha naho nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 800 meters ũguo nĩ handũ hathaka wena hega so akorwo nĩ ũkwenda ona thumu wĩ haha by the way nĩ njũĩ ndũngiuma wambĩrĩrie kũhanda na gũkĩrĩ na nyeni cia mĩthemba yothe gaka nĩ terere cio nĩ terere ũngĩwenda nĩ mũndũ wokire kuona so nĩ kũndũ gũthaka we kũndũ kũhoreru kaũndũ keho ũngĩgwo gũkũ ũrĩmĩte riũa wambe ũtige gwaka rĩ kamũiria kana wĩire mũndũ arĩmage rĩ bas so productive so ũguo nĩguo kũhana.